Thĩinĩ wa kĩgomano na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui niho thirikari iheanĩte mũrũgamo mũrũmu wa atĩ ndĩragũagũa harĩ mĩhang'o ya gũtabania mungurururio barabara-inĩ. Minista wa ũkui James Macharia na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i makĩonania kwĩhanda harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũkui nĩ rwathingata watho. Mũrũgamo ũyũ ũgĩthiĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa amwe a anyiti itemi arĩa ihoya rĩao riuma korwo mungurururio ũcio nĩ waregerio hanini. We shall continue with this until we have full discipline, until it becomes a way of life in terms of our culture of behaving on the roads. We want to make sure that the people who remain in this public transport sector are law-abiding people who are willing to do their businesses in a lawful way, who need the support of their government. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 11 hĩtũku iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mungurururio, Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte atĩ ciĩko itanyihĩire 40,000 cia andũ kwagarara watho nĩ ciandĩkithĩtio. Matiang'i akiuga atĩ muoroto rĩu nĩ kũnyihia ithabu rĩrĩ na ningĩ kũnyihia ithabu rĩa mĩtino ya barabara makĩria ihinda-inĩ rĩa mambura ma thigũkũ. During this festive season, we will not have the kind of madness we've had before where we lose so many people during the festive season. So those of you who operate buses, we will ground them, lock them up in police stations, and do whatever we can to ensure that you don't kill our people if you are not operating effectively. No nĩguo gũtigĩrĩra honge cia thirikari nĩ ciaigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wacio, Matiang'i nĩorĩtie rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra nĩ matarĩria maũndũ marĩa makoragwo makĩrora ngari-inĩ. Rũhonge rwa NTSA naruo rũgĩthingatwo gũtigĩrĩra ona mũingĩ ũrĩ na ũmenyo wa mawatho marĩa marathingatithio. Vehicles we have arrested, like this one's carrying contraband goods and so on, we are going to court, we apply for administrative forfeiture, we take them. We need these vehicles. Some of them we can share with county governments to use them to clean up their places. Kama ni watu wetu wa NTSA, tufanye kazi tunatakiwa kufanya, tuache ujeuri. Atwarithia a nduthi matitigĩtwo na thutha thĩinĩ wa mungurururio ũyũ, na rĩu kamĩtĩ ya andũ 11 nĩ yũmbĩtwo nĩguo kũrora mawatho ma atwarithia a nduthi na kũmarũnga ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. No ona kamĩtĩ no ĩgĩthiaga na mbere, Matiang'i aruta mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa mekwagarara watho. The law is not exclusive to one group. They must obey the law. And we shall be very hard. But we want to teach them to live in an orderly manner, because that is how they will succeed. Kũringana na ithabu rĩa Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, andũ matanyihĩire 3,000 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ aya arĩ nĩ arĩa makuĩtwo nĩ ngari cia mũingĩ. Na rĩu itanya rĩa Ministry ya ũkui nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ũhoreru barabara-inĩ. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.